Mebarĩrĩria-inĩ ma kũbũrana homa ya COVID-19, kaunti ya Nakuru nĩ yambĩte kwandandũra thibitarĩ cia kũrigita arwaru ma COVID-19 gwata kuongerera atungata ma arwaru na mandagĩtarĩ arĩ ihinda-inĩ rĩrĩ me mũbari-inĩ wa mbere kuona arwaru. Nĩ tũkoretwo tũkĩbanga ũrĩa tũngĩhota kwaramia aruti a wĩra mathibitarĩ maitũ nĩo mandagĩtarĩ, nurses na ona other cadres. Na kaunti ya Nakuru nĩ randĩka arigitani makĩria ma 312 arĩa megũka nĩguo tũkorwo tũkĩnyihia thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩho wa gũkorwo kwĩna arigiti anyinyi mũno. Ibinda-inĩ o rĩu bakuhĩ bamĩrĩ 600 nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na mũbango wa kũbeo irio mwena wa Naivasha nĩ kĩũngano gĩa kĩmabũrũri kĩa Rotary. Ikinya rĩrĩ rĩkinyũkĩtio nĩguo gũteithũra arĩa mekagĩri-inĩ ga kwaga irio, kuona aingĩ matirĩ mawĩra, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ maumĩrĩra mogwati wa COVID-19. Tũrahe andũ irio, mĩtu, tuyocoro, maguta ma kũruga, mũcere, cukari, ũrĩa ũngĩmatwara ta wiki 3, na andũ aingĩ mũno Naivasha mandĩkĩtwo mahũa-inĩ, na rĩrĩa kĩng'ũki gĩkĩ gĩokire andũ aingĩ matirĩ na mawĩra, koguo andũ acio matirĩ na kĩndũ mũndũ angĩhe famĩlĩ yake. Na rĩu nĩgetha tũhakikishe nĩ kila mũndũ wakinyĩrwo nĩ irio icio arĩa mena thĩna, tũtikahe andũ matara deserve. Cibo nĩo ya andũ ake, so nĩ tũrahota kũmapu nĩ ũyũ na ũyũ, twĩna athuri a nyumba 10 na kĩo mũndũ cluster yake nĩ amenyaga hapa kuna fulani na kuna fulani. Tumetumia sana wazee wa nyumba 10, mũndũ agathi cluster yake aka-identify ũyũ na ũyũ na ũyũ, and the good thing ona arĩa mara distribute na kamati, so we also able to vet and see ũyũ nĩ mũndũ needy. Kaunti-inĩ ya Laikipia, Gavana Nderitu Mũrĩithi augĩte thirikari yake nĩ ĩbarĩirie kũigana gũtungatĩra arwaru ma COVID-19 kũngĩtuĩka no mabutio nĩ mũtino ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩake ceceni-inĩ iria ciamũrĩtwo cia kũiga andũ ma kĩbĩrĩ-inĩ, Mũrĩithi nĩ orĩtie mũingĩ kũthiĩ na mbere kwĩmenyerera na njĩra itiganĩte ta ũrĩa thirikari yathanĩte. No tũhote kũrigita andũ mangĩkinya 15 ũmũthĩ, no tũtirakiuga atĩ makĩrware nĩ gũkwendera kwĩra kwĩharĩria kũrĩa tũreka. Ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyitwo nĩ homa ya COVID-19, ũndũ wa bata nĩ kũmenya ũrĩa ũngĩgita kũnyitwo nĩyo, ũkĩrũmĩrĩra makinya mabũthũ ma kũiga ũtheru, kũraibanĩrĩria, gwĩkĩra maski cia kũgumbĩra kanua na maniũrũ, o ũndũ ũmwe na kũbũra riboti ũngĩigua ndariri cia mũrimũ ũyũ. Ngeribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi.